Thaa ithano itigarĩtie nĩguo Maambura ma mwaka ũyũ ma Mashujaa mambĩrĩirie kĩharo-inĩ gĩa Kwale Stadium kaunti-inĩ ya Kwale. Gũkĩrĩ ũguo riuma rita rĩa mbere kuma ndereti ya kũhagũra Gachagua yambĩkwo kwarĩrĩria ndeto ĩno, akĩoneka gũtheca mũnini wake Mũhagũre na ciugo cia makinya ma gũtuĩka njorua. What we have learned from Kenya's history of freedom struggle is this: we must not allow the fear of change to imprison us in the past, and we must have greater faith in our collective capacity to achieve inclusive transformation and usher in progress that leaves no one behind. Mĩario ya ũteti ndĩnarĩrĩrio na njĩra nene kuona atongoria aingĩ matinaheo mweke wa kwaria, na President Ruto akĩhũthĩra kanya gaka gũtambũrũkia ũrĩa thirikari yake ĩratacũkia makinya ma bata. We will be able to live up to the monumental legacy of Mekatilili Wamenza and other heroic men and women who blazed the trail for the patriots who followed and built a nation that present and future generations will be proud of. Waki wa nyũmba cia raithi nĩguo uma muoroto wa Mashujaa ma mwaka ũyũ, President agĩtambũrũkia ona makĩria moguni marĩa Akenya marakenerera. The affordable housing program, healthcare reforms and blue economy investments go beyond infrastructure. They embody our commitment to dignity, opportunity and prosperity for many Kenyans. Kaunti ya Kwale ndiumĩte oro ũguo kumana na icera rĩa President akĩheana ciĩranĩro cia kũmacenjeria mĩtũrĩre. Ndomereri-inĩ yake ya Mashujaa, President William Ruto muthenya wa ũmũthĩ onekanire gwĩkĩrĩra na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ waki wa nyũmba cia raithi, kũrĩa augĩte atĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ona makĩria na gũkũ Kwale anake no maragunĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Kwale, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.